Sana nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ session ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ thayũ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Nyitagwo Michael Jenga na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga o mũthenya. Chabaira, good morning. Kohana ata? Gũtirĩ kanarĩ. Ta ũrĩa Jesu na arĩa akũrũ. Tuma haha. Na tũrerirwo tũkahurũkaga. Ino wega andũ gũikagĩria tondũ wa rĩrĩ. Wĩra ndũthiraga. Andũ nĩo mathiraga. Ndakwĩra. Ndũthiraga. Nĩ andũ magaikagĩria. Ona wathuri arĩa 24. Arĩa Jesu. Arĩa makoragwo mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũnene. Athuri mĩrongo. Wethe Ibrahimu akoragwo ũrĩ ũmwe wao. Ibrahimu nĩ ũmwe. Asa metagwo akerubi na ashirafi. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ. Gĩthũri gĩake nĩ akoragwo nakĩo. Arĩ ona kĩo kĩu ngwĩciria nĩ tũkamenya twagĩkinya kũu we. Kĩu ngwĩciria nĩ tũkamenya twakinya kũu we. No ũndũ ũrĩa ũngeragia nĩ atĩ ona Ngai nĩ arĩa athuri erigicagĩria nao. Nĩ kanjũ atĩ nĩ megũkinya moranie no na kũndũ kũrĩa no ũrĩa maganire njikũrũke kana ndige. Athuri acio makamba makamoinamĩra makamwa wĩ mũtheru. No na kũhana ũguo rĩ abo regaregeria marakara. Akĩrwo tau no nyende kũmenya mũthenya mũgima wa Ngai nĩ arĩ ng'ombe kahũa kana mũthenya wa Ngai ũkoragwo hana atĩa? Nĩ ũndũ wa ũkoragwo wĩ mũnene mũno tondũ nake no atwĩraga o maandĩko-inĩ macio atĩ mũthenya ũmwe harĩ we mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe. Koguo no ũkĩ-imagine kuma ĩrĩ ombire thĩ onete mĩthenya 100. Angora ndaninĩte mwaka. Ndaninĩte mwaka no hingo mbathĩ. Karibu sana ndikwĩrĩga no ũrĩa andũ magĩteretangaga ũguo. Ndũĩ tũtikĩrĩgaine na hena ndoba ĩ hau we. Na ndiũĩ ka John nĩ qualified kũrĩa. Nĩ okay. Kana nĩ abatie kumagario. Okay. Rĩu nyakĩbatie gũka ona wakiri. Nĩ ũtũmĩrwo memo. Ũndũ ũrĩa angĩrehe na atangĩrehe. Tũthagumie. Kiugo kĩa Mwathani thimo 16 kamũhari kemwe 2 thimo 16 kamũhari kemwe 2 kauga mũndũ abangaga mĩbango no mũmĩhingia nĩ Mwathani. Mĩthire ya mũndũ nĩ mĩkinyanĩru maitho-inĩ make ĩndĩ Mwathani nowe ũmĩthimaga. Wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku na nĩ ĩrĩgacĩraga. Amen. Nĩ kiugo kĩa Mwathani thimo 16 kamũhari kemwe 2 Jenga mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mawakiri gũkũ. Atĩ kwĩna kĩndũ kĩra trend mũno gĩtagwo baby mamas. Baby mamas nĩ tuĩkĩte kothi. Nĩ kothi. Tuĩkĩte kothi. Baby mama nĩ kothi. Nĩ megũkũrĩa we ũtigwo mũndũ no nire mũtungatĩri mũrata wakwa mũno maũndũ marĩa aragereire na tũkũmĩtaga mũthenya ũmwe tũtware through maũndũ macio. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũrata wakwa Bishop Mũrĩithi na nĩ ũkĩona o maũndũ marĩa marangirie kĩrehe. Koguo angĩkorwo mũndũ ũyũ arĩ genuine ndangĩracaririe nyũmba cia mohoro gũthi kuga wea kũhana. Angĩracaririe Arahabu Mwathi awakiri haha athia mere ũũ nĩguo ndĩrenda no nĩguo gũikarĩte. No angĩkorwo ti kothi ndangĩrekire ũguo arekire kwamba gũthi kũmũcambia ng'enda-inĩ. Anyway nĩ tũkwĩrwo haha. He kĩndũ kĩrangenia mũno Jenga mĩtambo ĩgwĩte nĩguo tũmenye Twitter, WhatsApp na Instagram ticito na Facebook. Icio nĩ Maria Zuckerberg. Facebook wetagwo mũkuru kwa Zuckerberg. Wetagwo ibuku rĩa mothiũ. Twĩna mawakiri na twĩna wakiri Macharia Mũciri wakiri karibu sana. Ũgeithie rori yaku Kĩmũrĩ na arĩa maragũthikĩrĩria no twĩre wĩ wakiri na maũndũ marĩkũ mũno ũrũmbũyanagia namo. Asante sana. Niĩ ta wakiri maũndũ marĩa nũmbũyanagia namo mũno nĩ ta macira ma ciana, criminal cases, macira ma mĩgũnda na macira ma ũgai wa indo.
Okay. No to ciana no gai wa indo ciringerana ha na kana to horo cio igwa tukiaria uhoro wa muthuri murata itu bishop na kene ikinya riri kwagiriirwo ni kuoya ni hari handu by the way wakiri thagumagia giki ni hari handu hari kinya mundu tocio oya ikinya athie anyanike mitandao-ini na kuri media he ikinya ingioya ria defamation kuringana na uria hana thĩinĩ wa society ni tukwaria ni gutwira icio jamba wira na ningĩ nĩ gũtwĩra Njenga he mũini nyonaga nĩ arehagwo Inoro akiuga atĩ Mario mahĩtia mũtukũ ũcio koguo ũrandĩhia kĩ na gũkena twakenaga harĩ maũndũ macio mothe namo nĩ atĩ ningĩ twĩna wakiri Rahab Mwathi wakiri karibu sana tikĩrĩgaine. Asante sana tũtiĩrĩgaine ngũciria tũrĩga haha rĩrĩa twarangĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda na biacara no ni ndikoretwo na ũru ndĩ mwega nĩ thengi nĩ ũndũ wa ithagumia rĩu rĩa ũmũthĩ tondũ ithagumia rĩu rĩratũra ithuĩ nĩ ithuĩ tũbangaga ngaiaga agakinyanĩria. I think season ĩno tũrĩ especially nĩ ũndũ wa covid ũrokĩra rũcinĩ wekora wĩ muoyo na ndũrĩ handũ ũkera Ngai nĩ thengio tondũ ndũramenya ũrĩa rũciũ gũgakĩa ngwĩraga njamba ya wĩra haha rũcinĩ we lost an advocate, a very senior advocate na nĩ mũndũ mũreciragia nĩ ekuma thibitarĩ ndanauma thibitarĩ so ngwĩciria ithagumia rĩu nĩ very timely na mwĩroreri harĩa arĩa amenyage atĩ wokĩra rũcinĩ wĩ mũgima na ndũrĩ handũ kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno ihinda rĩrĩa tũrĩ season ĩno tũrĩ niĩ ndirĩ na ũru nginya ngeithi nyingĩ mũno kwĩ Nderitũ na Michael kuma kwĩ Rĩrinda James Mwathi Rĩrinda itha wa Njeri Rĩrinda nĩ ndĩmwĩrire nĩ ndĩroka gũkũ na ndĩramwĩra rĩrĩa arĩ mũrwaru nĩ mwamũhoeire na arauga nĩ thengio mũno nauga mũgeithio mũno. Asante. Yes. Rĩrinda ũgeithĩke harĩa ũrĩ nĩ tũgũcaria tũke tũnyue gatubia ũguo tũhorerete tukiuranagia merĩ matatũ na ningĩ no wega oke tũmĩrĩria cia macaka kũrĩ wakiri ũcio. Yes. He's a very senior advocate na nĩ tũratũma ndũmĩrĩri cia macakaya na nĩ araikarĩte thibitarĩ mũno no rĩu Ngai egwĩka kwenda gwake rĩ gũtirĩ ũndũ tũngiuga tũtingĩũria Ngai ciũria no andũ memenyerere na ndiũ kana nĩ mũrera andũ mathiĩ macarie njanjo cia covid tondũ wa vaccinatwo wĩna njanjo ya covid ndũgũkoma ICU most likely tũtigũkũhe oxygen na nĩ kaba wĩgitĩre macio mangĩ tũtigĩre Ngai. Yes. Na nĩ wega aretwo ndonatwĩra wakiri ũcio ũrĩa aretagwo ndonatwĩra rĩtwa rĩa wakiri ndinegweta sorry njĩtagwo Njeri wa Mwathi ona wakiri ũcio ũrĩkĩtie kũhurũka etagwo Evans Monari the late Evans Monari nĩ ararĩ wakiri ũrarĩ gatwa very senior advocate na nĩ mawakiri arĩa aingĩ we are also still young ithuĩ profession ĩno tũkĩrĩ anini acio nĩ andũ arĩa matũrerete rĩu rĩrĩa mwarus mũndũ ta ũcio rĩ nĩ ũkuona nĩ igũtha inene mũno ona he profession no gũtirĩ ũndũ tũkuga tũgetĩkĩra maũndũ ũrĩa moka. Yes. Njenga hena ciũria nyingĩ mũno tũũrĩtio na wambe tũkũrora matrimony nĩ ndũ tutanoka ũhoro wa matrimonial property nĩ ndũ Njenga hena tũngĩmĩta atĩa mĩthemba ũmũthĩ tũgũciĩta mĩthemba ya mohiki cohabitation nĩ ndũ kamũistĩ nĩ ndũ maũndũ macio mothe Njenga property thĩinĩ wa a subsistence marriage tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ registration ũhoro wĩgiĩ wa contra succession kana ũhoro wĩgiĩ kwakwaya indo na dispute yagĩũka gũthiaga atĩa na jurisprudence ĩrĩa ĩrĩkuo thĩinĩ wa matrimonial property na ũhoro wĩgiĩ inheritance harĩ maũndũ macio mothe ngũciria gĩkĩ nĩ gĩathĩ na kĩu kĩmwe kĩrorio ĩyo wagweta nĩ gĩathĩ na twambĩrĩrie na twenda kwaria ũhoro wa matrimonial property. Matrimonial nĩ kĩ na tũrĩtuĩka nĩ tũhikanirie rĩ na tũrĩtuĩka tũhikanĩtie atĩa twĩgakinya harĩ property twĩgakinya atĩ twĩna indo rĩ nĩ twanjia na matrimony. Matrimony nĩ kĩ niĩ na mũtumia wakwa tũrĩtuĩka tũrĩ mũthuri na mũtumia kuma
ndiũ kana ngwambĩrĩria haha matrimony kĩhiko Kĩhiko. na Gĩkũyũ kĩhiko nĩ kĩ mawatho maitũ nĩ makoragwo metĩkĩrĩtie mĩthemba ya ihiko na wa mbere ngwete ihiko iria tũtegũtinda tũkĩarĩrĩria kwĩ kĩhiko kĩa ũhĩndĩ Indians Hindu nĩ marĩ na ihiko ciao mekaga na mĩtaratara yao kwĩ ihiko cia Ithĩramu nĩ marĩ na mĩtaratara yao na nĩ ihiko cia Ithĩramu nĩ metĩkĩragia polygamy no ũgĩe na mũtumia ũmwe ĩrĩa tatwana kwĩna kĩhiko kĩa African marriages kĩhiko kĩa ũndũire kĩrĩa tũgũthiĩ mũndũ aracie na nduĩke nĩ twahika kĩũndũire na ihiko icio ndirikania andũ atĩ ihiko icio cia ũndũire customary marriages nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũregistwo onokorwo waracĩtie before tene kĩhiko kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũregistwo kũrĩa kwa Attorney General. Na watho ũcio nĩ wokire na andũ aingĩ matimenyaga ũguo no kĩhiko kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ mũthiĩ mũregister na mũkorwo na certificate of marriage. But the rider nĩ rĩrĩ kĩhiko kĩa ũndũire rĩ nĩ gĩtĩkĩrĩtie polygamy kana nĩ gĩtĩkĩrĩtie ũhikie mũtumia makĩria ma ũmwe. Ũguo nĩ ũkũhikia mũtumia wa mbere mũthiĩ mũregister ũthiĩ ũhikie ũngĩ na mũthiĩ mũregister tondũ ũndũire nĩ wĩtĩkĩrĩtie. Haya kwĩ kĩhiko kĩa African Christian marriages tene tũrarĩ na civil marriage ũrĩa waiguaga andũ makiuga nĩ tũrathire kwa DV no rĩu African Christian marriage cirahanire ta cianyitithanio nĩ the Marriage Act ĩrĩa twĩnayo ciratuĩka civil marriages na African marriages tene cietagwo African Christian marriage ũhiki wa kanitha tondũ nĩ tũthire twamba twaracia ũguo hena ũndũire twacoka rĩu twathiĩ kanitha-inĩ twanyitithanio nĩ mũtungatĩri no kĩhiko kĩu gĩtiĩtĩkĩrĩtie polygamy wagĩrĩirwo tu gũkorwo na mũtumia ũmwe nĩkĩo gĩetagwo ũguo no rĩu the Marriage Act ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩracinyitithanirie ciretwo civil marriages. Civil marriage citiĩtĩkĩrĩtie polygamy ndũngĩkorwo na atumia erĩ nĩ ũhikie ũmwe waigua mũtikũhotana mũtigane nĩgetha ũhikie ũngĩ ũguo ũngĩhikia mũtumia wa kerĩ na harĩa nĩ mwekĩte civil marriage na mũtia divorce kĩhiko gĩkĩ gĩa kerĩ gĩtirũgamaga ta kĩhiko watho-inĩ mũhikia Gĩgĩkũyũ no rĩo ũngĩmũhikirie kanitha-inĩ ũngĩhikania Gĩgĩkũyũ rĩu nona nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ kũhikia mũtumia ũngĩ tũthiĩ kanitha noyo tũthiĩ tũhikanie twĩkĩrwo icũhĩ na maũndũ marĩa mangĩ coke thutha wa mĩaka igana ũna rĩ nyone ũngĩ thiĩ ndĩmũhikie Gĩgĩkũyũ rĩu ndikũmũhikia rĩu kanitha-inĩ ndĩmũhikie Gĩgĩkũyũ aca kĩhiko kĩu gĩa Gĩgĩkũyũ gĩtingĩrũgama tondũ already nĩ weyohire na kĩhiko gĩkĩ gĩa kanitha the civil marriage na nĩ monogamous in nature atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtumia ũngĩ rĩu no wambire mũtigane na ũyũ kĩwatho ũyũ wa kanitha na mũfaire divorce na thiĩ through nĩgetha rĩu ũhote kũhikia ũngĩ na either okorwo kwenda kũmũhikia kĩũndũire kana gĩkanitha kana ũrĩa ũkwenda ũkĩambĩrĩria na ũndũire no rĩu ũngĩambĩrĩria na ũndũire rĩ we nĩ ũkũhikia atumia erĩ atatũ nĩ kwenda wambĩrĩria kĩũndũire no ũcoke wone ũngĩ no mũhikie kanitha no mwĩkĩre gĩcũhĩ ndĩrona rĩu nĩ ũgũtukania no mũhaka ũrĩa wa ũndũire by the way kĩhiko kĩa ũndũire nĩ kĩrĩ divorce nĩ tũbairaga divorce kĩhiko-inĩ kĩa ũndũire ona mũtarĩ na certificate tondũ tũthiaga tũkera igoti Jendi wa Mwathi nĩ aracĩirio mũthenya mũna athuri maikarire no mũhaka mũ prove atĩ mĩtaratara ya kĩhiko kĩa ũndũire Gĩgĩkũyũ nĩ yarũmĩrĩirwo nĩgetha igoti rĩtĩkĩre kuga nĩ ma nĩ harĩ na kĩhiko na kĩhiko gĩkĩ kũringana na ũrĩa andũ aya makinyanĩtie nĩ twakĩnina ũmũthĩ ũguo na kĩhiko kĩa ũndũire nĩ twĩkaga divorce igoti-inĩ kĩrengeirwo kĩande nĩ twĩkaga divorce igoti-inĩ no rĩu nona ũhoro nĩ ũrahũtha tondũ andũ nĩ marerwo thiĩ mũkaregister kĩhiko kĩanyu kĩa ũndũire rĩu mũngĩregister rĩ mũkinye handũ atĩ nĩ mũgũtigana rĩ nona nĩ certificate ĩrĩa ĩgoka ĩkanjwo yes ũguo ihiko nĩ nyingĩ iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho tũke rĩu he matrimonial property nĩ twahikania niĩ ndĩna gabroti gakwa ndĩragũrĩte ndĩna gakari gaku we noka na indo ciaku kwĩna watho twĩtaga Matrimonial Properties Act. Matrimonial Properties Act nĩ watho ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire indo kĩhiko-inĩ na ũdifainaga matrimonial property ta maita matatũ wa mbere nĩ matrimonial home kũrĩa mũraikara na ti kũrĩa mũraikara gũkombora na ti kũrĩa mũraikara maiko nyũmba yarĩ ya baba wanyu ũgĩtigĩrwo tondũ nĩwe kĩhinga nda kwanyu nyũmba ĩyo ũramĩhold trust tondũ kĩũndũire nyũmba ĩyo kĩũndũire ũramĩhold trust nĩ ũndũ wa ciana ciaku tondũ nĩ kũgaya wagaya ũguo matrimonial home nĩ handũ either mwĩgũrĩire mũgakana nĩkuo mũikaraga
Iyo niyo matrimonial property ya mbere. Ya keri ni household goods kana na movable and immovable properties. Twina indo nyumba, TV, fridge, washing machine, twina kabroti turagurite hamwe na turagurire during the subsistence of the marriage, ati turagurire indo icio twi kihiko-ini hamwe. Indo icio ni ciformaga matrimonial property. Kindu gitaformaga matrimonial property ni indo ciothe ura hold in trust, especially kiunduire. Ati baba itu ni agaire mugunda kwao kuria mai mahiu, akigairwo ni guka, na mugunda uyu guka ni augite migunda ino ni ya ciana ciake. Uguo na baba gaya mugunda uyu no korona ndagirirwo ni kwendia. Mugunda ucio agirirwo agatigira my brother Kariuki. Uguo ara holding trust ya Kariuki. Uguo kindu inherited ti matrimonial property. Kindu kiu ura holding trust either ni undu wa ciana ciaku kana ciana cianyu kiunduire kuringana riu no ria maybe kwanyu guikaraga. Indo icio ti matrimonial property. No kuria muikaraga mucii wanyu, indo iria cie mucii ucio, indo mugurite hamwe mwi kihiko-ini, indo icio ni matrimonial property. Yes. Acaria. Yes. Wa mbere tamba unjire koguo undu uria munene muno ni andu matikanungire kanitha angikorwo ni wina meciria mangi hau kabere. Kanitha ndwakinyithie kugurwo ati atwathi gwikirwo icio twathie kweruhia. Ndwakinyithie maguru ku. Wa keri matrimonial property no ndaigua nyingi giukaga no ekega Rahabu ni gutwira ati kindu ndagaire ko baba ni andigaire mugunda akohe kindu ngaite iyo ti matrimonial. Icio ni indo cia ciana ciakwa. Ucoke utwire atiriri iriria nie ndathie sako ndakomba ndaingira haria ndathie ndagura kanuthu kana eka nake utumia wakwa hatire ona ndururu aikitie hau. Iyo no matrimonial. Okay, undu wa mbere ngienda kuongerera uria wakire ugire uhoro wa matrimonial property. Ungirora the assumption ya kana undu uria woyagirirwo tari kio kihumo kia matrimony ni ati hena uhiki, hena kihiko katagati ka muthuri na mutumia. Na watho wa kihiko utuaga mundu uria urahikania na uria urahikio mena no mahote kuhikana kuhikanio matekwirwo ni mundu kana we ni wagire kuhika kana wagire kuhikania. Uguo yoagwo ni ituratu uteguthingiririo ni mundu we mwenyewe na meciria maku wauga nie ni ngwenda guikarania na mutumia uyu kana ni ngwenda guikarania na muiretu uyu. From that assumption riu niguo mugothia gukorwo na indo. Tungirora ta scenario ya waheana kugura hindi ria mwahikania ri gutuikaga mutuika kindu kimwe we na mutumia kumoga kwa mwe kindu kimwe. Na hindi iria wewe ta muthuri woya besha wathi wagura mugunda hindi yo thutha wa kuhikania na mutumia waku ni aikaraga mucii ni akurugagira agaguthambiria gakari gaku ugithie kuoya roni ru agakuhurira nguo bathi tai akamenyorokia. Riu kungigakinya uhoro wa matrimonial property ona ikorwo we niwe warutire besha nake mutumia waku niwe wekaga maundu maria mangi maguteithiriria wone besha icio ndungiuga yenda contribute kindu. Hena kindu uhoro-ini wa matrimonial property kindu gitagwo contribution. Na watho wa matrimonial property to ria wakiri atwira ri contribution igotiraga o besha. Hena indo cietagwo direct contribution na indirect contribution. Indirect ni kindu kiria urona besha iria urona. Indirect ri ni maundu maya mangi mataronekana no ni marateithiriria kuona kindu kiu. For example we wina mutumia na wina ciana ukirire tene handu ha guthambia mwana kana kumutarisha thie cukuru ri woya mutokaya wathi gwetha besha kana wathi kuoya roni. Mutumia uyu ri oya ciana citwara cukuru athambia nyumba arugira ciana manage maundu maria mangi ma mucii. Ungigakinya ni kugayana ri ndukauga mutumia uri hatire kindu arutire. Igoti ni riroga maundu maria ritiroga o kuruta besha riroga maundu maria mangi metagwo indirect contribution kana kiugo kiria watho urahuthira ni non monetary contribution. Kindu kiria ndungiuga ati kuthambia mwana ni ciringi 10 kana gutwara yani tondu hindi ria mwatuika kindu kimwe ri the assumption is maundu maria mothe murona kana indo iria ciothe murona
ni cianyu inyuerĩ umwe no arute mbeca uyu ungi no atuike wa guguteithia ona gugukenia. Companion ni part ya contribution, na ungikorwo ni mwagura kindu na riu ni gwakinya hindi ya first of all issue ya matrimonial issue ya ni part ya contribution. Yes, companion guikarania na mundu. Companion ni kunina na ihoru. Yes, ni part ya contribution. Guteithio kwaga gwithikira. Yes. Watho uroraga riri ndwendaga kwa assume ati kindu giki ri woire wi wika utego take in consideration maundu maria mangi mundu ucio ekite, na ni undu wa ku balance tondu uhoro wa matrimonial property it is only raised hindi andu marikia gutigana tondu thiini wa kihiko ri mundu ni ekaga maundu maingi mamona ndurandika ati ni ndakuhahurire bathi ukandika handu ni ndagwikire o riu igoti ni undu wa ku take care ya emotional contribution, emotional investment. Dikarora nima we niwe woire mbeca bengi nake mutumia waku ni ari hau ringi woya mbeca ri wamwirire athie ethe mundu urio kugura ukimwira athie ethe mundu urio ukumuthondekera document cia kugura no mbeca ni ciaku ukimwira athie arugamirire andu aria maraka mungigakinya gutigana ri hati hindi ungimwira we hatire kindu warutire. Watho ni uroraga just and equity. Yes, it is justified when we warutire mbeca but warora beyond kuruta mbeca ri hena maundu mangi matwaranaga na kuruta mbeca na gukorwo na indo gatagati ka mucii macio nimo maundu maria mothe watho ugeragia kurora na Matrimonial Property Act yokire kuteithia gukorwo na balance tondu assumption ya iria yari hori ni ati na andu aria mahinyagiririo muno ni atumia tondu urona atumia ingi maikaraga ringi o mucii mundu akauga ni ndikoragwo na wira but ona guikara mucii no rakora maundu maria areka ni maingi gukira ke mundu uria urathii ofici. One ni ara take care ya ciana akathambia indo agathambia nyumba maundu ma mucii we ni umoi maundu macio mothe ri although ndungi atire mbeca ungiuga ati niguo mbeca ici bado ni marataro me maundu ma mundu ara contribute tondu ngirora riu tuge muhiano mutumia ni arauta wira kana muthuri na mutumia ni arauta wira no ukore hena chance ni maranidi kwandika mundu wa wira hena mundu wa mugunda hena mundu wa maundu maya mangi ma mucii mutumia agikorwo riu niwe arauta mawira macio handu ha mundu ucio wa nyumba ri hatire hindi mwisho uhoro ngiuka kuga atiriri mutumia wakwa ndari wira na hatire kindu arutire uguo watho wa matrimonial property uka kurehe balance riria andu matigana in terms of contribution. Netoka contribution ni to mbeca tu hena maundu mangi utangi attach mbeca kegwe scenario tondu twanjiriria na kuga ati kindu giothe mutumia wakwa agora ndina kio kiu ni giakwa ti citu na kindu giothe ndamukora ena kio icio ni ciake ti citu hangi kinya handu ndimukore ni aragurite kaburoti na guku Juja ena ga 50 by 100 na guku Juja tucoke twirane riu ni twike uguo ni tukurie kaburoti gaka no niwe wagurite twacemania twaingira kihiko-ini kia kiu giake riu ni na nie thie njoe karoni o uguo njirige yoke njoe kangi twirane ni twake riu ri kana tigana ri iyo ni matrimonial home kana ni kora nago riu ri wakiri ni define matrimonial property iyo ti matrimonial property kindu kiria gikaga ri rithi ungirora watho wa matrimonial property hena kindu gitagwo beneficial interest beneficial interest yukaga na njira eno we ni wagora ndina indo ri tuge wakora jakite nyumba eno ringi ndihakite rangi ndiikirite tiles ndiri na carpet na ndiri na finishing weka maundu macio iyo itagwo improvement on the property. Riu ri weri mungigatigana ndukauga igayanio tondu ni matrimonial property ukauga ni urenda wina share tondu ni wa improvement on the property na to nginya ati korwo ni ndakorire ndi nayo ona tungikorwo twi kihiko-ini
na ningĩ nĩ ndagũra nĩ twetĩkanĩria ĩyo nĩ yaku na niĩ nĩ ndame improve bado ona gĩ yaku rĩ niĩ ndĩ na beneficial interest by way of improving yani no wamituma ikorwo ikindu kiega ni wamigacirithia yes nĩu hau ndukauga atĩ urenda ganyoterwo ni matrimonial property urenda gayanio tondũ wĩna beneficial interest hena indo ciaku hena mbeca ciaku watumirire nigetha kume improve na kigayanio kagayanio atĩa rĩu ukarora rĩrĩ what is your level of contribution in improvement tuge ndaguria nyumba ya milioni 10 wa improve na milioni 1 ndũngĩtia milioni 5 ugetia area wa improve the level of your improvement division ya improvement na matrimonial property ni tofauti tondũ yoretia the beneficial interest area we wagacirithirie nayo indo icio cia mũndũ ũcio ũngĩ yes utarere Rahaf kĩhiko nĩ kĩigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩngĩ ũkahikania maita merĩ ngoda kuga ataje kamweja wĩcirĩtie ũrĩa ngwendaga kuga rĩ nĩ ngwendaga kũmũthomera matrimonial non-monetary contribution nĩyo ũraigua wakiri akiuga rĩ rĩa gweta companionship na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mamaka reke ngũthomere non-monetary contribution ĩrĩa watho ugĩte ya mbere nĩ domestic work and management of the matrimonial home wĩra wa mũciĩ na kũrora mũciĩ hena kamũgũnda hau nja nĩ ũrarĩma nĩ ũrathambia nyũmba ĩyo okorwo nĩ kwĩna mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũmũrĩhaga kũmanage mũciĩ kuo kwenyewe ya kerĩ nĩ child care nĩ agweta ũhoro wa kũrera ciana then twĩna companionship mũndũ nĩ akũrutire ihũru mũndũ nĩ no korona nĩ mũthiaga ka holiday na ndũthiaga na your sister oya mũtumia waku mũgathiĩ nake okorwo wĩra ndakĩoire leave nĩgetha mũthiĩ nake ũguo companionship tugacoka tukaerwo ũhoro wa management of family business and property wĩna kabiacara Michael uigĩte ka dry cleaner harĩa Kiambu Road na ndũkĩrĩ gũkũ thaa ici rĩu no korwo nĩ mũtumia wĩrire ta hũra thimũ ũrore kana andũ nĩ maingĩrire wĩra hũra thimũ ũrore kana macini nĩ ciraruta wĩra ni aragũteithia kũrora biacara ĩyo ya family ĩyo ni non monetary contribution atangĩkorwo nĩ ũmũrĩhaga mũcara at the end of every month then twĩna farm work wĩra wa mĩgũnda okorwo mwĩna mũgũnda na mũtumia ũcio no ũrĩmaga no ũmenyaga kwa handirwo rĩ kwagethirwo rĩ ĩyo ni contribution yes koguo contribution ni level itiganĩte ni level itiganĩte no mũhaka approve contribution ĩno Michael igoti-inĩ tutigũthiĩ igoti-inĩ ũguo wakiri arauga uge niĩ nĩ nda improve-ire broti ĩyo twagũrire ndakorire akĩte nyũmba na ndĩarĩkĩte ngĩhaka rangi no mũhaka approve igoti-inĩ rehe marithiti marĩa wagũrire na mũrangi okorwo no arĩhire mabundi wa marĩhire meha marithiti no mũhaka approve tondũ ndũngĩũka igoti-inĩ wĩre jaji atĩ nĩ nda contribute-ire nĩ niĩ ndekĩrire rũgiri rũu rwĩ mũgũnda ũcio jaji akũmenya nakĩ kana nĩ ũraria ma kana nĩ ũrahenania ũguo no mũhaka approve uge ati ndahũthĩrire mbeca cigana ũna na nĩ rũni ndoire sako ĩno na rũrũ nĩruo rũni rũrĩa ndoire na rũni rũrũ ndĩrarũrĩhaga na payslip yakwa ũguo no mũhaka ũkorwo na evidence yes kiugo kĩu thĩinĩ wa Friday nĩ nyonaga mũno ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kana kĩhiko nĩ kĩigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩngĩ ũgĩtũteithĩrĩria nginya tũtanahere ũhoro wa property rĩ he maũndũ macio kũgwetaga ũhoro wĩgiĩ kĩhiko no nyende utucokie tu na thutha kwena mũndũ mũraikarania nake no ndũmũraceirie kana atĩa njenga rĩu tiga mbete kana maũndũ ona thia ndũrĩ watwara no nĩ agũciarĩire ciana kana hihi mũtikĩrĩ no twende tũtherere kĩu nĩ kĩhiko kwĩna ũndũ ũronania tu kĩu ngĩremwo nĩkĩo wambĩrĩrie kĩngĩ nĩ mwatigana na mũndũ ebanga ũyũ nĩ njengo ũngĩ nĩ ũyũ nĩ Nderitũ harĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ mũrĩ mũrakira mũkorania nĩ percentage ĩrĩkũ ĩrĩ thĩinĩ wa matrimonial act nĩ ĩtota kĩũndũ kĩatukuga ningĩ njengo ũhoro wa atĩ baby mama ũrĩa njenga kuga atĩ nĩ kothi no ta wĩra wa makanika kana wĩra wa ũmemerekia atĩ nĩ kũgĩa mwana na njenga akarehe kanyamũ rũciũ macaria na kĩũrĩa ũngĩ na we no ũrathiĩ na mbere
kindu giki nikibatie ningi kugia na a status conference ya kuga riu ri watho uyu riria njenga wandikagwo ri uhoro wigi a family unit ni ekireirwo muno hindi yo watho uyu wandikagwo no ugakora ningi riu kihiko nakio ni kira difaino na njira ng'eni ucio ni undu batie kurorwo kwa ihinda riri kana watho tu ugutuika no uria wari wa muthungu ati tuguikara hau gwe kindu twitaga riri cohabitation ndio kana ni uiguite cohabitation ndanaigua ati ni ndathie tuoyana na mwana na kuu na ona dinera itha wa njeri na ndathie twanjia guikarania na twagia twana twiri tutatu no mwanake ona gwitu ndoi niku etagwo kamui risk ti kamui risk tene ri gwi kindu tureta presumption of marriage ati watho ni uraikaraga ukarora ndathi igoti-ini njuge nie mundu ni tuhikanitie tondu turaikaraga tuikarite nake miaka 10 na twina ciana na ona andu kuu nja moya ati ni tuhikanitie uria tuikaraga tandu mahikanitie tene before marriage act ino ikuo yuke ri andu ni marathiaga igoti-ini maita maingi muno na maga plead presumption of marriage ati turakohabitaga na mundu uyu kana turaikaranagia na mundu uyu na uria turaikaraga tandu me kihiko-ini na ona andu na nakuu nja maturora ni maramenyaga andu aya ni mahikanitie andu aya maikaraga ta muthuri na mutumia na watho ni urakinyaga handu mwathi igoti rikarora andu aya maikaranitie miaka igana niguo mundu no korwo ndari aracia no ni maraikaraga tandu mahikanitie andu na nakuu nja morio ri maraugaga andu aya maikaranagia atia ni muthuri na mutumia watho ni uraroraga muno uhoro wa presumption of marriage no act ino ikuo the new marriage act iria twinayo no na ni ndakwira kwina kihiko kia unduire kwina kihiko kia civil marriages na kia uhindi na kia ithiramu hatiri handu act iyo yandikite uhoro wa cohabitation kana presumption of marriage na riu thiko ici ni uguthii igoti-ini na niturakora macira maingi ugathii igoti-ini nie ngathie ngauga ni ndirenda kugaya indo tondu ni twahikanitie kana ni ndirenda igoti ri declare ati nie ndari mutumia wa ng'ania no ni ndaraciirio aca okorwo ndari mutumia wake atia kiunduire kana thiko ici andu ni marehotha by the way kiunduire kana marriage act iria twinayo ni very precise na very express ati ni rauga ihiko iria twinacio nicio ici riu we woka kurehe presumption of marriage ni ugukorwo na nditi nene muno gu convince igoti ati ni wahikitie mundu uyu kana mundu uyu ni akuhikitie tondu no mwako prove ni kihiko kiriku murari nakio no tene watho ni uraroraga cohabitation presumption of marriage andu aya maikaranitie miaka igana ni maraikaraga tandu mahikanitie andu na nakuu nja morio maraugaga atia watho igoti ni riraroraga muno uhoro ucio thaa ici riu kiria igoti ringirora muthiete igoti-ini ati presumption of marriage kana cohabitation igoti riroraga uhoro wa ciana tondu andu aingi atumia aingi mathiaga igoti-ini nigetha nie ndigaire indo nie ndireciria uhoro wa ciana ndirenda indo ciakwa ni ciakwa riu nie ndirenda kana ni ndirenda njitanio na ng'ania gutuike nie ni twahikanitie na ng'ania riu igoti ri no muhako prove okorwo ni mwahikanitie kihiko kianyu kiari kiriku no okorwo ndugu prove igoti rikuga hatiari na kihiko ki hau no tondu hena ciana ri ino niyo share ya ciana yes macira tathikiriria tondu ndera tunyitithanie uhoro ucio uri uroka ciuria ni nyingi ni tukugeria gucokia iria ciothe tungihota njenga na wihura mutumia angihika wa gatatu no acclaim indo ciothe tondu ni arathimirwo gicuhi nake wina ciana cia atumia acio angi eti indo ciothe aikia atumia ya ngeja mutumia ni areho hena atumia angi eri mbere ni hoko ngi wa gatatu uyu wa gatatu acanuka gwiciria ni aguthikiriirie show teno auga ndwara turathimirwo gicuhi mathikanitha kubu marathimirwo gicuhi ya moyo mohiki maya ma Jubilee goko marathimirwo gicuhi riu acoka ka Google auga na by the way inyue ona iko mukoretwo guku miaka yothe nie ni mutumia wa guku na riu indo ici ni ciakwa hau ati na no wega kukongerera atwire atiriri kurathimirwo gicuhi ri ni certificate gicuhi ni certificate ngenda gucokia kiuria kiu ihiko iria ci recognized kana ihiko iria cietikirite thiini wa watho ta uria wakiri augire
kwĩna civil marriage wa mbere ona tutanathie the nature of marriage ihiko nĩ cia maita merĩ no ũkorwo na monogamous marriage kana polygamous marriage monogamous nĩ ĩrĩa we ũrauga niĩ ndĩ wa mũtumia ũyũ mũtumia ũmwe polygamous rĩ wĩ wa atumia aingĩ watho ũngĩhikania monogamous marriage wa mũtumia ũmwe watho ndwĩtĩkĩrĩtie ũhikie mũtumia ũngĩ ũtatiganĩte na ũrĩa wa mbere tuge nĩweka ũhiki wa kanitha kana wathiĩ kwa attorney general warĩki gwĩka ũhiki ũcio rĩ ndũngĩthiĩ gwĩka ũhiki ũngĩ ũrĩa ũtabunjĩtwo kana mũtadivorcete no ũngĩka ũhiki wa polygamous kana ũyũ wa customary watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie kũhikia mũtumia ũngĩ o thĩinĩ wa system ĩyo ya customary ũguo ndũngĩhikia customary ucoke wone kahiki kanitha-inĩ uge nĩ ũgũthiĩ gũkahikia kanitha-inĩ kagũthũkia kanitha-inĩ gũtingĩhoteka ũguo ũguo kũrathimirwo gĩcũhĩ wĩhithĩte ona wehitha rĩ watho ndũraricognize ũrĩa ta mũtumia ũcio we no ko we nĩ ũĩ nĩ mũtumia no watho ndũĩ ũcio nĩ mũtumia horo wa kũrathimirwo gĩcũhĩ rĩ it is not ucio ti ũndũ wĩ watho-inĩ angĩkorwo ti ũhiki mwathi mweka wa civil kana wa customary mweka na rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩroragwo andũ arĩa mareka ũhiki rĩ hena kĩndũ kĩngĩtũma ũhiki wanyu ũkorwo ndwagĩrĩire nĩ null and void kana nĩ ũhiki wĩtĩkĩrĩkĩte angĩkorwo we nĩ wĩkĩte ũhiki wa ũndũire ucoke wone mũhiki ũthiĩ wende kũmũhikia ũhiki wa kanitha ũhiki ũcio wa kanitha nĩ null and void watho ndũĩkaine kĩ watho rĩu mũthuri ũyũ rĩ ena atumia erĩ already yes aracĩirie no nĩ ona ũngĩ wa gatatũ ũyũ wa gatatũ akungia wara auga no nginyagia ũnjĩkĩre gĩcũhĩ rĩu haha atĩa haha megũtuithanio rĩu kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria rĩ arenda kũhikio na njĩra ĩrĩkũ nĩ mũhiki already arenda kũhikio wa kanitha kana arenda kũhikio wa ũndũire akorwo nĩ wa ũndũire rĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ahikio kĩũndũire aya matrimonial property in position ya polygamous ĩroraga atĩrĩrĩ tuge ũmũthĩ nĩ wahikia mũtumia nĩ muona indo icio mwakorwo muonete mwaikara mĩaka 5 indo icio mũgũkorwo muonete rĩ mũngĩgakinya gũtigana icio nĩcio cigaconsider tuge waikara mĩaka 5 wahikia mũtumia ũngĩ waikara ĩngĩ wahikia mũtumia ũngĩ mũtumia ũrĩa wahikio thutha rĩ ndangĩclaim nginya indo iria muonete hamwe na mũtumia wa mbere agĩclaim o kĩrĩa muonire mwĩnake kuma mwahikania okay no korirwo ũguo iria kora ti ciake ciake nĩ iria metha kana iria improve no rarikana hendo connect yes ona connect ya gũikarĩra kiu nikio akorwo kiu nikio metha icio nicio ciake akora ciethetwo mundu ũrĩa mangĩgayana nĩ mũthuri na mũtumia akorwo irethetwo nĩ mũtumia ũngĩ na nĩ wahika icio nĩ cia mũthuri na mũtumia ũcio methete nake ũyũ wahikĩrĩrio rĩ icio ciethetwo mbere ti ciake no ekire kĩndũ tugire improvement improve na improve rĩ ndagathiĩ kuga nĩ matrimonial property agathiĩ kuga niĩ nĩ nda improve indo icio ciethetwo tata twĩre tũrere njeka ũngĩrora watho ũyũ ta mũno ũroraga mũno ũhoro wĩgiĩ indo ciana ikoragwo harĩ ũhoro ũyũ kwa mũhiano nĩ mwatigana na mũtumia nĩtuguo njeka ciana rĩ wacio atĩa ici nĩcio andũ matwaragwo haha nĩ milimani kana nĩ kĩrĩmani haha ũguo haha rũgongo he mũthuri njenga ũratheketie ndamwĩra tũrarĩrĩria ũmũthĩ njĩra atĩ rĩa mũico akinyĩtie 5 tũmacira tũrĩa natuga nĩ macira 5 athiteirwo ciana 5 na ciana ici ũngĩkorwo nake mũtumia nĩ mwatigana rĩ ũyũ nĩ mũndũrũme ũngĩ rĩ ciana ici nĩ ciao ndiũ kana wanyita nĩndĩranyita marĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ muorano no ciana nacio rĩ nĩ wahikio nĩ mũthuri ũngĩ kana nĩ gĩcamba no ya ciana na mbĩrĩria kũrera kana nĩ agũtigĩra nĩ aumeria nĩ aringa kana ũhoro wa ciana naguo ũkagera ha tondũ maita maingĩ ũngĩrora tiga hihi ciana atĩ ithitagwo nĩguo ũcirere rĩ
ndionaga ciana muno ta ciĩkagĩrĩrwo muno harĩ ũhoro ũyũ wa kũgucania kwa indo. Nĩ ciĩkagĩrĩrwo kĩrĩa gwĩkaga rĩ, wandirikania mũthuri ũranjĩrire nĩ egũthira thakame nĩ ũndũ wa gwĩkwo DNA nĩ ũrĩa ciana cingĩire na ndaramenya kana nĩ ciake rĩu no DNA hingo ciothe. By the way, ikinyagia mbia cigana? Nĩ kũdipendaga okorwo mwathiĩ gwa thirikari kana mwathiĩ private. No the cheapest gwĩciria nĩ ngiri 15. No ũrehaga? We ũrauga we ũrenda DNA. Yes. Koguo wakorwo nĩ niĩ ndĩrathitwo kana njenga ucio wĩna thĩna no horo ucio athi arehe. Okorwo twathiĩ igoti-inĩ na niĩ ndĩrauga mwana nĩ waku no we ũrauga ti waku, we nĩ ũrenda DNA, we nĩ ũkũrĩha. No kũngĩthiĩ tũkore nĩ mwana ti waku rĩ, most of the times igoti-inĩ rĩnjĩraga ngũcokeria mbeca icio tondũ nĩ hathara ũrathire. Ĩngĩkorwo nĩ niĩ ndĩrarĩ mwene mwana rĩu we ndũgũgĩthiĩ hathara yaku na rĩu tũthiĩ na cira na mbere ũrĩa ũkũrera mwana. Tuma haha ciana nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũngiuga nĩ gũtigana na nĩ tũuga tũkũ-divorce ũmũthĩ na ndauga ngũrũmĩrĩra ũhoro wa indo, ũhoro wa ciana na ndigano icio ciothe, ũthiaga magoti matatũ different. Igoti rĩa mbere nĩ divorce court kũrĩa tũrathiĩ gwĩkĩra divorce kana kũrĩa ũhoro witũ wa ndigano, kũrĩa certificate ĩrĩa itũ ya kĩhiko ĩrathiĩ gũkanjĩrwo. Na njĩre andũ gũcenjia kĩbandĩ gĩaku ID atĩ wandĩke rĩtwa rĩa mũthuri kũu ti kũhika, ndeyo ti proof ya kĩhiko atĩ kana nĩ mwathiĩ mwahoerwo gĩcũhĩ kĩa rathimwo na mũtinaheo certificate hau hatirĩ na kĩhiko. Ũguo ndũgathiĩ gũcenjia ID yaku atĩ uge ũrĩa andũ mauga aca ona kĩbandĩ gĩake gĩthomaga rĩtwa rĩa mũthuri. Kĩu ti kĩhiko. Ũguo tũngiuga nĩ gũtigana ngũthiĩ divorce court ũhoro wa ndigano. Ũhoro wa properties tũbairaga kĩndũ gĩtagwo matrimonial cause. Matrimonial cause nĩ cira different no ũyũ wa ndigano ũcio nĩ cira wa kerĩ. Gwakinya atĩ tũtiraiguana ũhoro wa ciana tũgũthiĩ children's court, igoti rĩa ciana, na kũu nĩkuo ũhoro wa ciana kwarĩrĩrio. Ũhoro wa ciana ndũngĩarĩrĩrio tũkĩarĩrĩria ndigano na ũhoro wa ciana ndũngĩarĩrĩrio harĩa he matrimonial cause atangĩkorwo nĩ tũrathiĩ ũhoro wa share ya ciana. Ũguo harĩrie gũthiĩ magoti. Ũguo okorwo nĩ ũrenda mũtigane kaimana na nginya mũrĩkie ũhoro wa ciana magoti macira matatũ different. No ũgũthiĩ rĩu nĩ ũrĩa ũrenda ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere. Nĩ ũyũ andũ nĩ makoragwo na hasira mũno, mũndũ agathiĩ nginya akoya rũni athiĩ akarehe wakiri. Koguo either nĩ mũtumia kana gũtirĩ mũndũ tangĩthiĩ ona no thiĩ niĩ no ndĩ mũtumia no thiĩ file divorce, we wĩ mũthuri ũthiĩ children's court. Ũguo gũtirĩ na limit atĩ no ũngĩthiĩ kana no ũtangĩthiĩ, anyone as long as we nĩ ũraigua nĩ ũrenda kĩhoto gĩaku kĩonekane kana nĩ ũrenda maũndũ maya marĩrĩrio na mathire. Ũguo gũbaira macira matatũ, magoti matatũ different. Kona mawakiri atatũ ona no ũkorwo na wakiri ũmwe na gũcirĩrĩre macira macio mothe. Nere ta divorce rĩni na ihinda rĩigana atĩa? Divorce nĩ ũgũikara ta mwaka tondũ ũbairaga divorce ũgeterera twabaira divorce quickly reke ngũhega process ka divorce ya civil case. Ũbairaga divorce na kĩndũ twĩtaga petition. Koguo kũrarĩ na kĩhiko gũtigana ndigano kũrarĩ na kĩhiko hararĩ na kĩhiko. Nĩ ndathiĩ igoti-inĩ nĩ ndĩrenda kĩhiko gĩkĩ kĩninwo ngabaira petition igoti-inĩ. Ndabaira petition nĩ njagĩrĩirwo nĩ thiĩ ngatwarĩre ũrĩa ndathitanga maratathi macio. Ucio ndatwarĩra no a decide atĩ nĩ egũka gũbaira defense yake okorwo ndarenda tũtigane. No okorwo nĩ arenda tũtigane no abaire kĩndũ twĩtaga cross petition. Ũguo tũiguo hamwe. Na mũtingĩthiĩ igoti-inĩ muge atĩ nĩ mwaiguana gũtigana by the way atĩ by consent nĩ tuoka judge na ithuĩ tũrenda gũtigana, watho witũ ndwĩtĩkĩrĩtie atĩ no mũiguane gũtigana. Ũguo no mũhaka we ũke na itũmi ciaku ũrĩa ũke na ciake tũiguo. Haya twabaira petition nĩ twambaga tũkaheo kĩndũ gĩtagwo registrar certificate ya kuga atĩ niĩ nĩ ndarehe maratathi makwa na ũrĩa nĩ arehe make kana ndanarehe. No ũngĩaga kũrehe maratathi maku kana gũka igoti-inĩ cira no gũthiĩ na mbere by the way. We nĩ wareherwo maratathi ma divorce na nĩ wamate kana nĩ wamatarũranga cira no gũthiĩ na mbere. Ndũkũrũgama atĩ tondũ we ndũrenda cira ũthiĩ na mbere. Twaheo registrar certificate nĩ tũgũgĩthiĩ hearing tũiguo tũheo kĩndũ twĩtaga decree nisi. Hĩndĩ ĩyo mũrĩ urufu ĩmwe ka rĩu mũndũ araikaraga. By the way nĩ tũbairaga divorce ya andũ me nyũmba ĩmwe. Me nyũmba ĩmwe maingĩraga na mũrango ũmwe no nĩ marenda gũtigana. Niĩ nĩ njĩkĩte macira ta macio. Twĩ nyũmba ĩmwe nao we ũthiĩ bedroom yaku na niĩ yakwa no twĩ nyũmba ĩmwe tondũ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtigana na nyũmba ĩyo kana gũtirĩ mũndũ ũrenda kuma thiĩ no nĩ mũrenda gũtigana.
nĩ tũbairaga macira andũ me nyũmba ĩmwe no nĩ advisable mako magĩikara ti advisable tondũ rĩu hau nĩho igua andũ nĩ moraganire kana andũ nĩ marũire kana ũngĩ nĩ okire acina nyũmba ti advisable nĩ ũndũ wa mental stability kana stability ya meciria maku nĩ advisable ambe weherere mũndũ ũcio nigetha mũkĩheane space ĩyo haya igoti rĩa iguana rĩone nĩ mamutingĩikarania nĩ tũheagwo order ĩtagwo decree absolute nĩ order ya kuga andũ aya nĩ twamaigua na nĩ twamahe kĩndũ gĩtagwo judicial separation nĩ mambe maikare matarĩ hamwe na twamahe kahinda ka mĩeri 3 tuone kana nĩ mekũiguana kana nĩ mekwenda gũcokanwo moigwa mũtigũcokanwo kana ihinda rĩu rĩathira tũgacoka igoti-inĩ tũkauga andũ aya rĩ ona mangĩheo kanya kangĩ andũ aya matiracokanwo andũ aya nĩ marĩkanĩtie tũkaheo kĩndũ gĩtagwo decree absolute ĩyo thikũ ici igoti nĩrĩo rĩramĩtwara kwa registrar of marriages nĩgetha certificate yanyu ĩkanjwo rĩu ũguo kĩhiko kĩanyu gĩgathirĩra hau rĩu tũngĩigua ndĩna ciana na nĩ ndĩrenda ũrere ciana rĩ niĩ ngũthiĩ children's court njuge ciana ici ciĩ cukuru ciana ici nĩ cirenda medical cover ciana ici nĩ cirenda mbeca cia maintenance nĩ kũrĩhagwo house girl ciana ici nĩ irĩaga nĩ ciĩhumbaga na nĩ ndĩrenda baba wao akorwo akĩmateithia kana ciana ici cirathire na mũciari ũmwe niĩ ndionaga ciana ciakwa na nĩ ngwenda kuonaga ciana ciakwa kana ngakorwo na mahinda na ciana ciakwa ĩyo nĩ kĩndũ twĩtaga access igoti rĩgakũhe access ũguo wenda kũbaira macira ma ndigano nĩ macira maigana 3 wa ndigano wa indo na wa ciana ũguo ũhoro wa ciana waragĩrĩrio children's court katũikerie ko nĩ wĩra mũnene ũguo nĩ wĩra mũnene nĩ njugaga ũngĩkauga atĩ nĩ ũkwenda mũtigane na mũndũ actually kwĩ mũndũ thiaga kwĩ wakiri aheo nĩ ngwĩciria andũ nĩ monete movies nyingĩ mũndũ augaga aca ndathiĩ kwĩ wakiri ahe maratathi ma divorce ndĩmũtwarĩre acaine tũtigane rĩu mũndũ okaga wamũhega process kau gothe ndũkamuona rĩngĩ ĩrĩa nĩ hingũrire kĩbairo haha bairo 3 ũkũhingũra bairo 3 na mwe umaga mbia cigana nĩ ngũkwĩra twacokia ona ti 3 reke nyongerere hene ĩngĩ ĩmwe angĩkorwo mũthuri na mũtumia nĩ marathukania hene ĩngĩ ĩtagwo protection against domestic violence atakorwo marathukania nĩgetha restraining order ũndũ rĩrĩ no akorwo mũtiraiguana no we no ũthiĩ kũ file divorce ngweterere na rũhiũ ngũng'e kana ng'e ciana rĩu nĩ ũndũ wa kũ preserve maũndũ ta macio rĩ no ũbaire nginya cira wa kana wĩtagwo protection against domestic violence kĩndũ ingĩenda mwĩroreri ndaga confuse hena difference ya indo na ciana na Nderitũ nĩ bairo cigana ona yes rĩu twĩna bairo 4 nĩ haha harĩrwo atĩrĩrĩ ndũkanatonya kũrĩa atĩ anga ũkerwo atĩ njenga atĩ ũgaikaraga mitanga rĩu nĩyo ya protection against ndũgakuhĩrĩrie haya kaida tuikerie tukona kimenyithia kia wonjoria ndĩ mũtumia ndekĩte ũhiki wa kanitha mũthuri akirehe wana tũgĩtigana anyita ũreuga mũthuri akirehe wana tũgĩtigana ngĩhika rĩngĩ no heo divorce na mũthuri ũcio angĩrega gũka gũsign gũthiaga atĩa mũthenya atĩ nĩ arehire wana ũyũ akiuma no nake hau rĩ nake hika kũngĩ hau nake no rĩu okorwo ũyũ nĩ athire no nake ahika atatiganĩte no nĩkĩ actually mũthuri wake no oke igoti-inĩ auge ũyũ nĩwe waumire mũciĩ agĩthiĩ nayo nĩ ground ya divorce Chineke maũndũ marĩa twĩkaga tũtekũmenya tũingĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene ũhoro mũnene ũyũ